Ugwati wa kunyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko nĩyo ĩng'etheire aruti wĩra na aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩnene kaunti-inĩ ya Kitui, kuona utheru nĩ ũndũ utakoretwo ũgĩthingatithio ona thengia wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti. All the effluent that comes out of this slaughter is getting to the environment without any form of treatment, and it's unfortunate that this slaughter belongs to the county government. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩenderia makĩria ma bucharĩ 100 nyama thĩinĩ na nja wa kaunti. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa Ruhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA kaunti-inĩ ĩno Charles Rage akiuga gũtikoretwo na kĩharĩro. Most of the drainage systems that are required to adhere to standards, they are not working, and so it poses a high environmental pollution level. Gũkĩrĩ ũguo gĩthĩnjĩro gĩkĩ nĩ kĩambĩte kũhingwo kwa ihinda, atongoria a NEMA makiuga ikĩro cia ũtheru no nginya ikorwo igĩthingatithio, kuona ona gĩko gĩkoretwo gĩkĩonererio mĩciĩ-inĩ ya andũ na kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. They fail to adhere to some minimum compliance standards, and so forth. We have given them a stop order, which we require them to comply with before we have it come back to operations, so that the people of Kitui and Kenyans at large can have quality meat supplied from this facility. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.